Naibu wa Rais, karibu tumpigie makofi jamani. Kihitahitano gĩa gũkaiũkia ũtongoria wa bũrũri kuma gwĩ President Uhuru Kenyatta kĩroneka gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ atongoria arĩa makuruhanĩtio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto magĩũkĩrĩra na kũmenereria aruna wa mwena wa mũng'ethanĩro. Kũrũmĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa nini bunge-inĩ John Mbadi na Senator wa Siaya James Orengo mũthenya wa ira, makĩũria President Kenyatta kwanĩrĩra ũrĩa akanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Why do you say tufanye kazi kwanza? President amefika matanga, mumeanza kusumbua kumulilia ati aendosi mtu wenu. Huyo mtu wenu hakuna rais ya uongozi wa Kenya atapata kwa njia ingine isipokuwa kupitia kwa debe. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kinara na kiongozi wa chama cha Jubilee. Ukitaka wewe akufanye urithi kiti cha rais, wakati ikifika wewe unabudi lazima uingie chama cha Jubilee. Mbadi na Orengo mararutire mĩario ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma nyina wa gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o kaunti-inĩ ĩyo. Mĩario ĩrĩa rĩu yonekete gũkorwo arĩ mũthingi wa ndereti cia kĩũteti kiumia-inĩ gĩkĩ. Ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto makĩyumĩria gũkĩrĩra mĩario ya erĩ aya, kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca thukuru-inĩ wa secondary wa Kaheti maugĩte mũndũ ũngĩenda irathimo cia President no ambire aingĩre Jubilee. Mĩario ĩno rĩu ĩgĩkĩrwo ũritũ na mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Aden Duale. Alafu hapa mkiingia mpambane na kijana chipukizi anaitwa William Ruto. Wale wengine watu wa story ambao wanapagawa wakisikia ya kwamba unajenga makanisa na mashule wapotelee mbali, kwa sababu sisi tumeamua. Munini wa President William Ruto arongoreirie gũtetera thabarĩ ciake kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa augĩte ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ ũrĩa wamuthurire. Gũkũ spika wa bunge ya kaunti ya Nyeri akĩendekithia kwamba kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mbere ya watho wa minister wa kĩgĩna Henry Rotich kũrutithio wĩra. Wakati walinichagua kama naibu ya rais na wakanipatia amri na nikachukua kiapo ya kwamba mimi nitasaidia Uhuru Kenyatta kazi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hiyo kiapo siwezi kukwepa na siwezi kurudi nyuma. Kwa hivyo hii kazi wanipatie tu muda nifanye hii kazi ya deputy president. Tafadhali Treasury Minister, tafadhali to reconsider meciria rĩngĩ ũhoro ũcio wa kũrũgamia project njerũ, tondũ gũkũ gwitũ Nyeri na gũkũ gwitũ Mount Kenya mĩaka ĩno ĩtano ya mũico nĩyo twereirwo tukĩrwo kagwacĩ ka mwana karĩ riko. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.